Kiroko o kiroko, John Kahiga arokaga buroti-inĩ cia mũgũtha Toro, Kiambu County kũhingũra kawĩra gake. Nĩ wĩra wa gũthondeka clips cia nduma na marigũ. Atindaga haha agĩcitinangia na ũbacĩrĩri mũnene. Ngĩambĩrĩria ndiũĩ thaa ici ngĩtinia na nĩndatinagia ndungu ta ici rĩu, no rĩu gwakinya ku deep fry ikaga kũhĩa, so ikaga kũruta maĩ, ikaga gũthondeka clips. So na the idea of making clips nĩ kuongerera shelf life. So rĩu kanyamũ gaka ũkomithĩtie wega nĩ ũiga ona mĩeri kadhaa. Ndikĩte experiment ya mĩeri igana, no at least tondũ kaingĩ nĩ ninaga before the third day. Na ciarĩkia gũtinangio, acitobokagia maguta-inĩ ihĩe na thutha gũcoka gũcipaki na ũritũ ũtiganĩte. Biathara ĩrĩa arauga ndarahota kũhũnia customers ake. Mbere-inĩ ndambĩrĩirie kũpack 100 grams for 50 bob. No rĩu kũringana na uchumi makona tarĩ mbia nyingĩ mũno. Challenge ĩrĩa ndarĩ nayo na get packing material ya size icio ndirauga nini, no ndagĩcokire ngĩhona where to source. So gaka nĩ ka 20 grams. Ũgwendagia mbeca? Ngendia ciringi 10. Nĩ karĩkũ gathiaga mũno? Nĩ ga 10, nĩ ga 40? Nĩ ga 10 nĩ gathiaga mũno gũkĩra ga 20. Nĩ wĩra ambĩrĩirie thutha wa gwĩkora ũkombo-inĩ wa ũnyui-inĩ wa njohi arĩ o ũkũrũ-inĩ wake. Nĩ gwatuĩkire gũtirĩ kũigwo wine spirit in the residential areas, na marũa makĩhana ta maga. Rĩu maga rĩu ndambĩrĩirie kũnyua njohi ĩyo. We mwenyewe? Niĩ mwenyewe. Na mũrata ũkũhĩtũka ũkamwĩtĩra. Ngamwĩtĩra. Tũkanyua under the key and lock tũrĩ kũu thĩinĩ. Kana rĩmwe tũgathiĩ just next to the hardware. Tũgaikara hau hardware-inĩ, no tũkombe tũkĩnyua na tu hau, andũ ũngĩmenya tũragĩka. Rĩu twanyua mũthemba ũmwe twanina mũkoerera ũyũ ũngĩ. Na reke njuge ngĩrĩkia kũnina njohi icio, stoko ĩrĩa yothe wagũrĩte wendie niwe wamenyua yothe? Ndamenyua all the brands? All the brands. Wanine no koye? Oeno. Na ndũĩ mathara meno? Napoleon nĩkĩ wote wandiuga kana nĩ gũthũkĩra. No ndiakĩtukanagia, ngomba kunyua brand ĩmwe. Hathira ngoerere ĩngĩ. Igĩthira, ciathira rĩu ngĩkĩambĩrĩria gũthiĩ gũkĩgũra kũrĩa kũngĩ. Hau nĩho ũgũtua itua rĩa gũthiĩ rehab? Itua ti niĩ ngũtua. Aca. Nĩ ũgũtua? Itua nĩ famĩlĩ yakwa ĩgũtua. Reke njuge rĩu mwana iria ngugaga ciarĩ university rĩu nĩ mature. Mena nyina wao nĩ makĩonire baba nĩagũthira, baba nĩegũkua. Na nĩ ũgũtwĩrĩte kabere ũkĩnyitwo nĩ cukari, koguo na rĩrĩ ũranyua ũrĩ ona cukari? Ndĩna cukari, koguo na my health is bad. Rĩu ndirĩ mwega. Aca, ndirĩ mwega. Na wĩ mũkũrũ bado? Ndĩ mũkũrũ. Reke njuge I was now 54 years. Ũnyui wa njohi nĩ mũrimũ, na ũtuĩkaga mũrimũ ũngĩnyua njohi ĩkĩrie kĩwango gĩa kĩrĩa mwĩrĩ waku wagĩrĩirwo nĩ kũhold. Na ũririkane atĩ mwĩrĩ ũholdaga kĩrĩa gĩothe ũngĩrĩa kũringana na hinya waguo. Koguo kwĩ mũndũ ũngĩnyua 10 na bado kĩwango gĩake gĩkorwo ti kĩiganu, na we wanyua 2 na bado kĩwango gĩaku nĩ kĩaihũra. Na kĩaihũra nĩ waigua Mr. Kahiga agĩtũtarĩria atĩ harĩ graph wambata wakinya haha igũrũ, ĩyo rĩu nĩyo twĩtaga addiction. Ndũngĩikara ũtarĩ nayo, ndũngĩikara ũtarĩ, kana ndũngĩikara
utekwigiriria ndungihota kwigiriria njohi iyo riu wakinya hau niguo tugaga ni addiction uguo ndungikara utari na substance yo thiini wa mwiri no wi haha ukiambata ri iguaga urio wega no ta uria wonaga athuri na hau makinyua makiria machoma makundu akainuka gwake magathie mageka maundu maria mangi na gutiri undu wake ukuhituka ukwaga gwikika no wona wakinya haha wambagia kwaga guthie nginya wira ukambia kwamba kwiciria uria uguthi kuruta roko toni uraigua kiu iyo ni yarehe tabarĩra-inĩ ya metha ya Kagoni tukwaraniria na John Kahiga uria urauga hindi imwe ni aigire biathara ya kirabu no na mbere ya hetwo marũa ma wendia anyuĩte stoko yothe igathira.